Makiria manuthu ya kaunti cia bururi wa Kenya iria itari-ini ria kuria kugumire ni ng'aragu na kiria kiragayania kaunti ici ni gikiro kia ugwati uria ungetheire andu undu umwe na mahiu. Kwaga mbura kwa ihinda iraya gutumite kaunti imwe itari ciakorwo igitangikirwo kuheo uteithio wa irio ituranirwo na imwe cia rugongo rwa bururi iria ciuikaine gutungwo ni thina wa ng'aragu. Kungi icigo cia bururi igayanitio maita meri, kumwe aikari marara raini cia kuheo uteithio wa irio na kuria mariganitie arimi mararigwo kuria megutwara irio nyingi iria irorira migunda-ini. Ithue mbura ingihite ona ni guthukia irathukia irio. Guku guturaga mbura ndirona migunda no ndoro. No gukonda tiga ni umuthi na ira gutaurite ri ni kuraga kwina mbura na irio na nikio hihi cironeka igithukira migunda ni tondu ni kurakiura na kuria kungi gutire na mbura. Kuo tutikenete muno na watuona ni kuigua kuri andu marakua na guku irio ni kura irorira migunda. Tugithiururuka matura-ini mamwe ma kaunti ya Nyandarua o ta uria kuri mutugo wakuo migunda no iraguciriria maitho kuona guku ona gutuika kumwe mbura ndinaura ta uria mamenyerete mari ona irio migunda-ini. Ngai aratuheire neema kuraura mbura nituhandite irio ni irakura kwina mahuti ni turatuira ng'ombe uguo mundu wina ng'ombe na aratuira ni arathiaga kamakaria uguo utihana kuria turona Turukana ng'ombe ni irakua. Guku tutingiuga ati ithuĩ twina thina no na kwina thina na ni thirikari ingi no hoti wa guteithia kuu na riria turaigua gwi kundu kuhute ni turaigua turakarite muno riria uraigua andu ni mararuci mioyo yao na kuo guku irio ni kura irora. Mahinda kwa mahinda matuma mbura marathii na mbere na kwiyumba, njũĩ no iratherera na ururu wa migunda nduri urahunyuka. Thina wa ikaria guku ni ati ona mamilioni ma Kenya magikayaga ni ng'aragu, murigo uria matuire makuite wa wanangi wa irio uri o ciende-ini ciao. Hakuhe nuthu ya bururi ukihuta kungetagwo kugita bushi kaunti-ini ya Nyandarua. Ino ti mbica ng'eni ya arimi marimite na makagetha kwa wingi, makumbi makaihura na riu matire na kundu gwa kuonoreria. Ithuĩ ni gute turate na wale ngi ni gukua marakua kayo matangioya ikinya matari na ikinya mangihota kuoya na nio tugicaguraga ati nio andu ongi megututeithia undu wigie barabara fertilizer ikagia goro thirikari iria especially iria irari na kou mbere ndire yahota kuririkana mundu wa murimi wa Nyandarua kana muikari wa Nyandarua. Ni thirikari itako ina seriousness ingiingira ati mundu uria ndakahuta irio iregeragwo kina ngobi gatwaro na nja gutire mundu kahuta wa bururi uyu tondu guku ifuthaga tukaite na aria ngi nigukua marakua ni ng'aragu. Mboga na karati ni imwe cia irio iria irikuo kwa wingi ihinda-ini riri. Ndagetha gunia 5 na ikunia rimwe riragurwo ciringi 600 uguo ni irauma raithi muno kuringana na ngarama iria mundu ahuthirite. Na taru thirikari ingenyita yoe arimi taru guku takaranga thogu marimaga makombithie fertilizer tondu riu na mwangirwo magure fertilizer 3,500 na maragira kunene muno matingihota kugira ni undu wa ngarama. Koguo magirwo ni gwiciria murimi wa kawaida munini angeteithio atia kana angekwa atia nigetha hote kurima. Oria mbura irathii na mbere na kura, arimi maragia na kiha makiria makirorera irio megutia o ringi tondu ciakiria matuko no nginyagia cieherio mahande kimera kingi. Riu ici no citemangirwo riu wacitemanga na ni oe mboga ni mai ndingituika thumu no umicokaniririo umite ugicimbe ukihande kindu kingi. Ina watwarira andu ana Nairobi ni ndungu excess matikuria marenda tuceke mahote gwikira tuminyore ino wakonya oiteirwo guku mitaro. Kwaga kwa mibango na mehariria mahende iria kungikorwo na thina ta uyu wa ng'aragu nikuo kuringana na ikari kuratuma aria angi makirarira o mate ciao citekumaguna. No ugure ona mboga no ndwirendio na ta ciringi 5 kana ingĩ ta ciringi 3 uguo na itire na aguri irorira migunda. Riu ucokete ukona andu aria angi ni gukua marakua ni ng'aragu no ukarigwo thirikari iraruta wira uriku. Ona kono mahote kuruta jeshi kana youth uke na malori mao tumahe irio ri andu a Nyandarua ni very generous tondu irio guku cirauma ta ruhiu rutugiku cirauma raithi tondu kuri andu mekoyana na kuri mekwe bagikinyira mone bataraitha
Aria maragunĩka ona gũtuĩka nĩ thutha wa kwĩhinyanĩrĩria nĩ atumia ataya maumaga kwa mwena wa Longonot kaunti-inĩ ya Naikuru rĩoreta na ratha magĩetha ciĩbarũa na kũhoya gĩa kũrĩa. Tũkĩte magũrũ gũcarĩria ciana citũ irio nĩ gũkorwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo tondũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhe ciana. Nĩ kĩbarũa kĩagire ũmũthĩ tondũ ciakinya thaa 3 tũtionaga kĩbarũa. Rĩu tũkambĩrĩria kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo na tũtiagaga. Ona gũtuĩka marainũka ciondo ciao cihũrĩte, mũtugo wa kwara rũhĩ ndũramakenia tondũ tiganĩri wa no mahote kwĩhũnia. Ona ithuĩ mboga tũkarĩma thũkũma, itũngũrũ cia ngwacĩ, cia macaki ũguo na matharũ na thibinaji. Ũhana ũguo rimoti gũtirĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa riũa. Kũngĩgakorwo na mũndũ ũkuona kabere na ateithĩrĩria aikari ta gũkũ Nyandarua kuonoria makũmbĩ mao arĩmi gũkũ megũikara ona kĩeha gĩa kwananga rĩrĩa angĩ marathiĩ matukũ maingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa. Mũrĩmi we mwenyewe tondũ atũrĩte mũhinyĩrĩrie rĩ ndangĩhota kwĩyoera irio akenderia iciũrũ kũringana na ũrĩa economy hana na ũrĩa maguta me igũrũ. Na ũrĩa ona watwara na kũu rĩ rĩngĩ ũraumia irio kaunti ĩno ũkarĩhia ceci ũkĩingĩra kaunti ĩno ĩngĩ ũkarĩhio ceci. Na rĩu mũndũ ũrĩa agũrire irio agĩtwara na kũrĩa arengwo magoti-inĩ ũguo athiĩ akĩrengwo Naikuru akarengwo Nyandarua akarengwo agĩthira Laikipia, irio icio ciothe twarora ta arĩmi mũndũ ũcio nĩ akoremwo nĩ kũgĩra nĩ ũndũ wa ceci. Koguo ceci ĩngĩeherio andũ no mahota gũthiĩ na mbere wega na bũrũri no mahota gũthiĩ na mbere wega. Ngiribuatĩra Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.